Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe na ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge na reke tũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere na gũkũhutia nĩ iguĩte thirikari ikiuga atĩ nĩ gũkorwo na watho kana kwĩ maũndũ marendekithio ma kũrũgamagĩrĩra makanitha gwatika nginya kanitha nĩ kwendwo cianga ci register rĩngĩ no watho ũcio nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na gũthugundwo na maũndũ megiĩ ũhoro wa watho ũcio no marathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio nderetio nĩ hiũhĩtie ciande mũno nginya andũ a kanitha makanjia kuga ĩhĩ watho ũcio ũngĩhĩtio hĩtũkio guo rĩ nĩ ũkũhinyĩrĩria kanitha nĩ ũkũnina wĩtĩkio nĩ ũkwagĩrwo kĩene na maũndũ mangĩ matiganĩte Mũkristiano we ũranjigua no nyende kũigua woni waku wĩgiĩ mawatho ma merũ marendekithio megiĩ ũhoro wa kũrũgamĩrĩra kanitha na maimĩte kuma hĩndĩ gwatuĩkire kwarĩ na andũ makuire na njĩra nene mũno aingĩ mũno kũrĩa mwena wa Shakahola thĩinĩ wa studio na Prophet Mwangi wa Gatũndũ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magicokanĩria meikundi cia makanitha matiganĩte makĩria maracokanĩria me makanitha 4,000 makĩria kũneana woni wao maigue mangĩenda kũigua atĩa kana nete mangĩenda ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũngĩkorwo hana atĩa nikio ndĩmwĩtĩte gũkũ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ twarie ũhoro ũcio wa watho na kanitha nĩ agĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo kanitha ĩngĩrũgamĩrĩrwo no kanitha ĩngĩhota gwĩka atĩa nĩgetha kinyanĩrie wĩra wayo na wĩra wa kanitha nĩ ũrĩkũ reke nyambe ndĩmũnyitie ũgeni tirita rĩa mbere gũka gũkwana ũkarĩgĩ kwana atĩa Prophet Mwangi nĩkwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji yes nyambe njuge nĩ ngenete nĩ tondũ woguo mũnjĩtĩte gũkũ nĩgetha tũrore ũhoro ũcio wa makanitha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Prophet Paul Mwangi na niĩ hunjagĩria kanitha-inĩ wa PPN na thikũ ici nĩ tũroiga nĩ registered na tũkoragwo kũrĩa Juja nĩho headquarter itũ ĩrĩ no Ngai nĩ aragĩthiĩ agĩtutugaga tũgakĩhingũra branches ciganona no makĩria ndinoka kwaria cia kanitha witũ nĩguo na ngwenda gũkwĩra ndoka kwaria cia bũrũri na kũrĩa bũrũri werekeire otoguo waiga toguo watema itemi nĩ tũracemanĩtie handũ fulani na atungatĩri mangĩkinya o 4,000 na tũrakĩgeragia kũrora ũndũ ũcio ũrathiĩ wendekithĩtio ũtũroretie nakũ nyambe njoke thĩinĩ wa maandĩko he mũndũ ũmwe wĩtagwo Solomon wareheirwo case ya mwana na kwarĩ atumia erĩ na ũmwe wa atumia acio nĩ akomeire mwana wake na mwana agakua rĩu nĩ magucanagĩria mwana ũmwe mutumia ũcio matwarwo harĩa mbere ya mũthamaki tondũ hĩndĩ ĩyo watho watuagwo nĩ mũthamaki possibly gũtiakĩrĩ judiciary yathiragĩra harĩa he mũthamaki Solomon mũthamaki athikĩrĩria cira ũcio augire atĩrĩrĩ nengereria rũhiũ akiuga tondũ we nĩ ũrauga mwana ũyũ nĩ waku na kĩo ũngĩ nĩ arauga nĩ wake ngũmũgayania mwana ũyũ nyina wa mwana rĩ akiugĩrĩria akiuga ndagũthaitha mũthamaki ndũkagerie gwĩka ũguo no nake mũtumia ũyũ mũũru wakomeire mwana wake agakua nĩendaga maganane na ũyũ ũngĩ nĩgetha mwana wake akue maiganane nake hau nĩho mũthamaki rĩrĩa augire atĩ oragwo kana atinanio mutumia ũtarĩ nyina wa mwana akenete mũno na akiuga ũguo nĩguo kwagĩrĩire no nyina wa mwana nĩ kũrĩra arĩraga akiuga mũthamaki nengera mutumia ũyũ mwana narĩ ndĩmũiguage muoyo rĩu hau nĩho Njoroge wa Gĩthĩnji tũkinyĩte kĩũria kĩroka atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwarutwo rũhiũ rũu rũretwo watho wa kũregulate kanitha-rĩ no mwana ũyũ no mwene mwana ũyũ na tũngĩrora kanitha ti hĩndĩ yoka kana ũhoro wa wĩtĩkio ti hĩndĩ woka wĩtĩkio wombanĩirio na thĩ tondũ rĩrĩa rĩothe tũrahunjia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ndũngĩhota kũiguithia andũ ũhoro wa kũhera mehia ũtambĩte kũmatwara o nginyagia harĩa kĩambĩrĩria he Adamu na Hawa harĩa Ngai arĩkirie kũmba thĩ akĩũmba mũndũ agĩcoka mũndũ ũcio akĩmũtwara kamũgũnda-inĩ rĩu kuma mũgũnda-inĩ ũcio rĩ niho mũndũ ũretwo mũndũ aranengerwo mandate nĩ Ngai ya thĩ no Ngai arĩkia kũmba koguo ndũngĩaria cia kanitha atĩ mwaka wa 2000 ũtambĩte gũthiĩ nginya kĩambĩrĩria ona tũtingĩgĩta BC kana nĩ naku kĩambĩrĩria kĩhumo kĩu nĩkĩo kĩratwĩra Ngai na mũndũ harĩ gũka Ngai na mũndũ nĩ ta kuga ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩthondekerwo ũrĩa ũngĩ watho wa kuga ũrĩa ũrĩgocaga Ngai tondũ karũwe warĩ wa kĩambĩrĩria kũngĩra nĩgetha njĩre ndĩrĩgocaga Ngai na njĩra ĩno neho hathira thirikari gũtirĩ ũthamaki o wothe ũngĩũka wĩre andũ atĩ tũrenda mũgocage Ngai ũyũ hatirĩ
na hatire institute ĩngĩ ĩngĩthondekwo ĩrũgamio toguo nyonete thĩinĩ wa mendekithia gũkĩrwo kanitha nĩ gũthondekerwo commission. Tareke nyambe njoke thutha hanini. Kĩrĩa kĩratũma watho ũyũ ũke rĩ nĩ ũndũ wa kanitha maũndũ mamwe ĩkĩte na gĩtũmi kĩa ũmwe nĩ kũronekire andũ aingĩ mũno makua kũrĩa mwena wa Shakahola. Tambe ũnjĩre, tambe nyambe njigue reaction yaku thutha wa ikuũ icio rĩ, kũgirĩte kũngĩekĩtwo kana gũtangĩekĩtwo kana gũtekirwo nĩkĩo andũ acio makua. Reke twambe tuge ũhoro wa Shakahola rĩ. No wage gũkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩa watho gũka. No Shakahola ĩhana ngo ĩraigirwo hau tondũ nĩ kwaumĩra kaũndũ kamwe karĩa gĩa gũtũma maikie guoko kanitha. Nyambe ngũcokerie kĩũria kĩa rĩrĩ, mbere ya Shakahola gũka rĩ nĩ atĩa kũngĩekĩtwo na nĩ atĩa gũtangĩekirwo. Tũngĩthiĩ back to the structure ya kanitha no nyambe blame thirikari. Tondũ thirikari mwaka-inĩ wa 2012 niĩ nĩ ndekĩte lamentation de crusade ndaigĩte kũrĩa General Ihora Stadium na ngiuga inyuĩ thirikari nĩ mũtuire maũndũ ma kanitha biacara tondũ mũndũ wokĩrana na hau rĩ auga atĩ nĩ arenda kũhunjia rĩ biacara ĩrĩa mũreka nĩ ya kwendia maratathi macio metagwo registration certificate. Mũndũ mũgathi mũkamũregister akarĩha mbia iria akĩrĩhaga kũu na koguo nĩ mũrona ũhoro ũcio wĩ mwega. Ngĩũria what would be the consequences, ngiuga consequences nĩ atĩ injiri nĩ ĩrĩtuĩka diluted na andũ nĩ marĩmena ũhoro ũyũ wa Ngai tondũ o mũndũ wothe wombũrũkana na kũu nĩ eyumĩria. O thirikari ĩyo nĩyo yatumũrire mwanya ũcio na njuge atĩ mũndũ ũyũ woka kũregister kanitha ũcio reta wake ndarĩ marũa etio, ndarĩ reference ya rero tũrehere reference ya kuga nĩ ũkoretwo ũkĩhunjia. Ta rĩu niĩ ngĩregister ũcio ndĩreta Prophetic Prayers Network ndetirio reference ĩrĩa yandĩkirwo nĩ Dr. Githii ũrĩa warĩ moderator wa General Assembly ya PCA na ngĩsubmit gũkĩona ndĩna recommendation ya recognized church. No of late ugakora atĩrĩrĩ no mũndũ wombũrũkana na kũu nĩ kũhingũrĩrwo mũrango wĩtagwo e-citizen. Njoroge ũkasubmit rĩtwa rĩaku hau na rĩu gwatuĩka rĩu nĩ wahe option ya marĩtwa marĩa ũkũregister ũkerwo rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ nĩrĩo rĩa kĩhĩtũkio ũgateng'eria mbia ũkanengerwo iratathi rĩtagwo certificate of registration ĩcainĩtwo registrar of societies. No gũtina consider atĩrĩrĩ Njoroge ũyũ aumĩte kũ, areretwo no ũngĩ approve wĩto wake amenyekire wĩto wake atĩa. Rĩu niĩ ingĩgeria kwĩrehe in the picture no njuge atĩ andũ arĩa niĩ manjũĩ niĩ Njoroge ndakũrire ndĩ altar boy thĩinĩ wa kanitha wa Catholic Church na with the intentions cia gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo seminary nĩ ndagĩire na a very big test ya gũkorwo ngĩtongoria students kũrĩa Rishau Boys Secondary School. Tondũ niĩ ndakorire nĩ ithuĩ mbere kũingĩra boarding cukuru yambĩtie tene no boarding stream yambirio na mwaka witũ. Ngĩona twaingĩra cukuru Thursday twatinda Friday, Saturday nĩ gwakinya Sunday nĩ weyo gũtiuma kanitha. Monday kĩroko ngĩkora principal, then we were calling them headmaster ngĩmũria ũkĩhota atĩa kũrani cukuru gũtarĩ kanitha. Nona wĩto wakwa wĩna mĩri na nĩ ũroneka na reference yakwa no ĩheanwo nĩ the then father wetagwo Luis Payaro nĩ retired bishop na akoragwo Nyahururu parish. Reke tũtige icio no tuge atĩrĩrĩ niĩ no ndutie reference yakwa na noguo gwekirwo rĩrĩa ndathire kũregister. Nĩ kũrĩ andũ metagwo NSIS manjagia gũgwĩka vetting. Ũhoro ũcio rero wa vetting ti hĩndĩ wanjia wa submit atĩ nĩ ũrenda kũregister kanitha acio moyaga ID yaku magacoka history yaku nĩ mathire nginya cukuru na makĩrwo ongoro ũcio ndarĩ anjia kanitha nĩ mũcerere ithuĩ tũĩ nĩ mũhutia. Tareke ngwĩre kĩndũ kĩngĩ kĩrahũrwo haha nĩ kĩndũ kĩretwo kĩrĩra kĩogomu. One of the reasons kũragĩa gũgĩa na commission atĩ andũ nĩ marakundia andũ irĩra njogomu, mũndũ akahũthĩra hihi ũgĩ wake kana njĩra ĩngĩ ya influence akamanipulate andũ kana kuma radicalize matie gwĩtikia maũndũ marĩa mega makaja gwĩtikia maũndũ nginya mena magigi. Ndukwena nĩ kũrabatara commission ya gũthuthuria nginya andũ aya mararũgamĩrĩra kanitha ici. Ona tũtakinyĩte commission tũramba kũria atĩrĩrĩ o haha tũrauga registration. Tondũ nĩ ndoka nda register rĩ kĩrĩra kĩu kĩega ndathomithirio no. Ta rĩu Paul wa Bible nĩ tũĩ wega ena reference ya mũndũ wĩtagwo Gamalieli ũrĩa wamũthomithirie law na akĩanjĩrĩria gũthi kwĩra andũ atĩ gũtibatiĩ kumĩra gĩkundi kĩngĩ gĩa kwaria ũhoro wa Ngai tiga
gutiga uria thirikari iroiga no the cause akiona ni arapasa akioneka ni arapasecute kanitha no thomithitie mundu uyu riu nigetha tukie horo wa riri tukie ati ni ukuregister ukona ati riri uhoro uyu wa Ngai ni urimiri taru nitoga Adam ekiro mentorship ni Ngai mwenyewe inake Musa atwarirwo nyumba ya Farao nikuo mentorship yake yari agikora leader agithii nginya ria Ngai amuheire wito agithii gukura ciana cia Israeli ukombo-ini inake mundu gwitwo Fita uria tukiuga atiriri mwathani ni aririe na akiuga iguru ria Fita ni ngaigira kanitha na gutire cianyanyo cia kwa ngoma cigoka kuwenyenyia Fita aharirio miaka 3 ni Jesus Christ ni ndina issue na mentorship ati ona tukiugaga ati kanitha ni gwikirirwo commission iri no thina ni tukusofu agikorwo through corruption no gututiga no kore muru wanyu ko rutaga wira kwa office icio na ku register no korwo wi farafara na wiringe githuri uge ni kanitha ucio wanyu ni ndireherire ni mujekerire mawatho maritu ni ndenda kuhunjia na ni nini ngaga cia makou ni ndaumira na ndekira ugicoka kuoneka farafara ri ona ni roneka tarwe mutheru muno twaga gusolve thina wa mentorship togutura mithiurukano yaku gatiriri mundu uyu wokira toguo ucio wacakahora okirire na kiradicalize andu na gutwika ni twagia na ikuo ri no tukagia na thina ungi kogo bere daya twabe to address the question of mentorship faururi mwagiri agereire moko-ini mao. Okay, haya sawa. I get your point. Yes. Yako ria tiriri tondu ni muragicemanite mwe makaria makanitha ngirinya. What niki urego mukimuhinyiriria muno nenete kingikwo korona gwikwo ndungi tofauti. Kindu kia mbere kiria turaroria ni Mugatana bill tondu Mugatana bill yukite kauga atiriri gutikaigwike mundu na hau uratindikiriria kana urahunjiria uri ungi amugarure witikio-ini gutikaingirwo ciana ithomithio uhoro ucio wa uguo murauga mutigakorwo mugika maundu ta macio gacoke kauga atiriri mbeca ici cirarutwo guku kanitha-ini ri ni cigukinyirwo ni andu a KRA kumenyeke murute igoti those are some of the hiccups gacoka gukerwo atiriri ati ni muguikara rungu rwa iburi ru hau haifuri neo turenda turore muno ni muguikara rungu rwa iburi turaiga atiriri iburi rire twatia ireto umbrella bodies gwakigea na iria she suggested thini wa kiria bill yo gwakirwo ihe no gikorwo amwe maikare rungu rwa Catholic Episcopal Conference ya Catholic Bishops acio no ne magayo ne Catholic aria angi megukorwo mainstream cingita kanda wa ACK, CPK, Methodist, Orthodox shide ciekondo gwetagwo NCCK arafu ayange muburo wa yange othe mekirwo EAK point a how EAK ne kugatia Evangelical Alliances in Kenya lo wana kwareho those kind of suggestions hena thina tondu andu ayo orona megukunja na makanjiriria makanitha mangi tiate matiari kou kwa kanitha icio ciretwo mainstream tiate matigerete evangelical churches tiate kou matigerete no riri okoro uria utongoragia kou eonaga ta Alpha and Omega na gwakinya gutwika ati nie ni agutua ndire mwite nigetha njikare rungu rwake na nikio toumanirwo na ru muthi uranjira njoke hariwe ni ati awega wako ariuga kwina conflict inside the house tareke julie tondu dona ona ndaro nginya toni yaku haigukona thina wa leadership kana kuirana kiwitikio ni kuri eyo ndigukuhitha gutire ni kuri tondu wa riri dakurira kanithote tikitie onafi let me say for example na nie ne jetirwo ni mwathani de munafi na mundu utaretikio nafi ni ohinge naguo tondu niwe uthomeire Biblia wega na ngamuthikiriria taru thine wa ibuku ria Efeso 4 uthome kuma muhari ucio wa 8-9 ugikinya wa 10 urero atiriri niwe ucio watuire amwe magitwika atumwo aria angi anafi aria angi ahunjia aria angi pastor no cio ngi
mwarimu riu nie ni ndokira ndi prophet na riu ni ndiraigwe igoro ni riranjira ni riranjariria uhoro waku kana uhoro wa uri ungi no we ndukwenda unabii ucio ndute ukanjia kuhura unabii uria ndinaguo no ni urenda accept mabundithio maya we obundithagia na ni from you ni ho ngurite na niwe wathomithirie nginya ngeihurwo ni roho na ngianjiria kuratha ona niwe uhoeire niwe wabatithirie no tondu tu ni ndiraratha na we ndurathaga nduiguaga iguru no mawira maya mangi ma Ngai ni mawira wa Ngai ni urutaga tukanjia kurua tajira tiri tarwe wi munabii ugetia urathe ndu wa maheni ri ungenda gwikwa atia ndiga niguo ndega riu nikio murega gutika kona mawatho tutuge tawe urathe ndu no ndu cirege kuhandika na ndu nimetikirie na wera ndu matikarie wera ndu mundu igete ndu matikarie ange maikaraga na kule tethini rathira gathira Friday nginya makendi indo ciao ungenda mundu to ciekwa atia murega watho ni murito nduri undu ungimwika weta mundu niki tondu ndanahuthira ritwa riaku ndanahuthira ritwa ria thirikari ndanahuthira ritwa ria munene wa thirikari ahuthira ritwa ria mwathani no ni ngejire ko munge mwikia guthima mumenye unabii uma wa maheni tonaguo unabii Njoroge ndubatie gukorwo ati warathukira ukona hwaini ni ukuhanika na ti ati ndungihanika no unabii taru waguka kwa Jesu ri tuiguaga mundu ta Isaya awaragia ta miaka 800 ihinda riu rigakinya no ria waragia tondu ni thomete muno kwa Jonabii wa Isaya ri aratua ta kana kautara kona hau ati ne guciaritwo kana na iguru riako kwina uthamaki ucio aritagwo kiria mutarani mukaru ukaigua ria arauga urona tari tha icio no ni undu gucoka wetere miaka 800 no ingikorwo ngiratha ati ni gukauma muthamaki kundu fulani itora fulani like county uko Kenya ugoka garure bururi uyu ri no ucio gutura miaka 800 matuko maya akona uhoro ucio gutire ko gutire mundu ngirugama gi atiriri mwagi ararathire maheni na andu ari igoti-ini gutire kindu ta kiu no ni tukwena mundu ngi ukwira andu matikarie na mehinge irio na ndinanida makiria ya miaka 2 na makua tobe tweheranirie riri wira wa ndari kirira ndari horo nginya kirira tondu kendere ciria wathoroka tobe tweheranirie riri ukora na unabii kana na wira wa Ngai tondu tutire turaheo riboti ya tukumenya atia turi tariu ni ndi mushirika tondu thirikari ni murege thirikari renda mungatana rahe watho ya kaiga atiriri reke tugerie guthuthuria andu aya andu amake matinda guthuthurio nake wanjikuri urenda kirimo kia witikio tani ri ithe ndi gukinjira ndo njuke nyingirite kuona maguru meri reke twambe tuthike scenario kuri uhoro wa Shakahora wa mirire wa kinya ati ni waripuka kwa hingirwo orimwe na gukirwo no go zone na aria makite investigation icio na matire maturehera utheri-ini gutwira atiriri andu aya moragirwo ni ng'aragu who knows kana ni mathanwa na mishinga yarutaga wira kuu gutiri kuratuika gutiri turaheo riboti ya kwirwo turakoririo uhoro uyu uhana u no kiundu kiu giekikari na kiagiriti ati tondu ni mareritwo mehingeri ni kiaripukori mwe na giakora o muhunjio ngi okuri ari na kwero riu niwe turenda. Let me ask you, ona ni tugitwe Makezi no gwa gikite na undu igoti ni ndukiaragio muno no le tugitwe no gwa agikite no ni atiriri niki giatuma mwagiorio mehia ma Makezi na niturona kwina muforithi uroragite mundu haha makadara igoti-ini na forithi ciothe itinero cireguritwo niturona mundu wa nduthi uguthite mundu ungi through maybe accident na gwatuika cira ucio borithi ni ana ni magutwara kuria megutwara makarore uhoro ucio no gutinero nduthi Kenya ciothe irugame niturona ona mu journalist uraguthirwo kuria Naikuru obeteka-ini ici mwiritu witagwo Njeri wa studio no ya Royal Media niturona ni agutho no gutinero ati tondu agutho ni ang'aniari nitukwanjiria gwika nitukurugamia gikosi kiu. Why is it that ni kanitha na ni mundu umwe mwaganu woneka gwatuika riu ona inyuothe ni mugutuona tajira atiriri ungeheo kanyaga koru korwo withirikari ungiregirite no ugeka tenegetha mathina matutikani gwete mundu ni akua kanitha-ini tikariwe mundu ni manipulate kana ni radicalize kana ni hokirira kiogomu riria turauga uhoro wa kuregister kanitha Njoroge eri gutire
kanitha registered kana muhunjia licensed kana registered utoikaine nĩ thirikari tondu mbere ndaya nigetha uheo certificate of registration no wambite uka submit document kuria kwa registrar na ukauga uria urikaga na makamirora giceria o yenyewe magakuhurira muhuri makauga nitwamukira na nitwapprovete uguo maundu maya wandikite meho nwanyita na koguo nikuga mwangi uria arekana na kuria ri ona murori wa thirikari ni aroraga kona kana uguo wogire ureka niguo urekaga no gire ni ugwekira cukuru niguo ureka no gire ni urihunjagiria andu makrusedi ni magagikora ni uhunjagia no gire ni urekiraga ma conference ni urekira ni urifatithanagia ni urafatithania macio mothe ni ugite humanitarian area ugite urekaga ni muriheaga offense ya kuria ni mureka ti ati thirikari ni hindi ira regulate maundu macio ma regulatirwo tene tondu metheini ogo ni gucokia ritani I don't think thini wa bururi uyu kwi muhunjia urahunjia na ndacoketie ritani ona tungikihũthĩra kesi ya Ezekiel Odero ucio reru ati kanitha wake ni ikarite miaka 12 utacoketie ritani ri niki gatuma igoti rimutuire ati ni ahititie na unita watho ni tondu ni kuri watho ucio wakuga ugacokagia ritani kiria harendekana ni ati ni marenda guikia guoko na maroka na gacira gakuga atiriri wendo gucoka kuhunjiria ciana wendo gucoka kuhukiria ndukagarure mundu ta Kamau oke kanitha-ini waku let me say kidu mbere ndaya ithuĩ tutigaruraga ona gutire muhunjia wirutha rwa kugarura mundu agaruragio ni kuhunjirio na akagarurwo ni kiugo kiu aigua njoke njugi atiriri andu ni mariga ati horo wa miracles gutire muhunjia uringaga kiama na muhunjia uri uringaga kiama munyonie nigetha ndimukore ndimukanie ciama iringagwo ni uthamaki wa Ngai uria wi combination ya God the Father, the Son and the Holy Spirit hagacoka hagoka angels tarubu muthenyo ndirastudy horo wa muraika uria tumagwo ni undu woho ni witagwo muraika Rafaeli ni ndiraroraga nginya muraika uria tumagwo mundu akua akoya suru iyo akamitwara jehanamu kana kuria yagirire araika ni mabangitwo we mawira macio koguo ni hoyagira mundu taringi kohera njoroge ni we murwaru ni ndika ndimenyaga kana wahona o ginyagia uri njira atiriri ni urahoire ndirahona ona ni makaga ari ange makimaka ngania ni arahonire koguo no muringi wa ciama ni Ngai Ithe Ngai Mwana na Roho Mutheru okoro ku igoti Ngai Ithe Ngai Mwana na Roho Mutheru mabatie kurutari ni matumirwo invoice ona matigatumiro cia mwaka uyu kumarira ciama cianjirie kuringwo kuma ide ya Musa ni manjie gucirihira kurachika ni mukuhoro ginya faini ya ciringi taru mutungatiri mundu agioka kunengerega kari ka V8 no agie kurihira igoti umone mamodo marandekithio marega kuriha igoti ni kindu takitake niki makanitha maya metagwo mainstream ngomenyithio muthe ngoro mundu ndoi ni ati makoragwo tax exempted okoro bari ngania ni tax exempted ire ni ndirake discriminate oneke na nikuna watho wa gicigo gia 27 na gicigo gia 24 ati gutibatie gwikagwo discrimination kiria ni undu wa witikio wa mundu ati riu wewe na hau uguo kiungano kianyu ni kigiraga ngari gikaingiria guku Kenya ni kigiraga nguo cia ciana ni kigiraga mabuku inyu mutikorio no ni ndi haha kama wa ndathima kana njoroge ya ndathima na gakari gagakinyirwo murani discriminate niki murakiuna watho fair enough Kamau matha maitu ni mathiru no ndunge yakiria kimongeuria kiria makiri horo cio ya kanitha na watho ucio mungatana rarehe bunge wakuga kanitha i controlwo tondu twinae hatwa na muramura makiri mandu na magana mandu na makumi mandu makuite ni undu wa kirira kiogomu neguo ona twa muramura ndeto icio ri kwime kuona tatu ya murugamo no tutiko tuete murugamo prophet ni hakoragwo ngucanio gatagate kanitha ici mainstream na kanitha ici gitondaigwo kigweto horo wa mainstream ni makoragwo meheririo hihi maundu mamwe kuriha igoti kamutare koragwo ni muri ngucanio ni hari ngucanio ya riri taru tungithie census area rekirwo 2019 thutha wa COVID-19 census erekirwo hau census yo nira he page toihuragia we wa kanitha uriku kana we wa witikio uriku ongo we wa Christian
particularly ni kanitha uriku sense yo ni ugwati tondu ni ndiramirora hwae ona ni ngoretwo ngimirora ukona ni kuonekanire gicunje gia 33% ni andu aya metagwo a Pentecostal kana aria tuga Protestant gicunje gia 20% ni kironekanire ni andu a Catholic gicunje giki kia Evangelical kiroka 20% still ni kironekanire ni kia makanitha maya ma Evangelical bara hau na gutire kindu kireto church regulation bara ni ati ni muto tunyete ashirika and most of these church career mainstream churches they are almost becoming empty tondu kuri andu mahunjitie na niho harehirwo watho atiriri ugeretio gacira gaceke ndugucoka kuhunjio tari na degree tondu mundu urathie matatu-ini agathi stage agathie ku ucio no ciarai athomete ya form 4 akahingura Biblia akajia kuhunjia akagea rumiriri 10 makaruka Catholic makaruka kuria kungi bara hau gutiri kundu kwa makezi kurokira uhoro kirite hau aya mundu uyu twendaga athie seminary no ni twamugiririe na kwao tautani for example dathiaga seminary na die kuga ati ndagikomire na muiritu no ni gwikoga tu story tukukagona na kumiakini ati uyu ndeguthie na ni mundu wina wiru na mwana wa Wanjiru kana wa Kamau ndagathi seminary akiria wakwa akaguthwo mateke akehera mweheria mundu guthi seminary ni mweheria witoria Ngai awikirite aca mundu ucio agoko gwa kamenya ni no hunjie na gacoka agathi akamenya njira ciake cio guthi register kanitha na akau register mugacoka mukaigwa ni atwikire bishop ni atwikire archbishop rumo cemania kuria micemanio-ini ya nene haha ugona ni ta gukunyoria arakunyoria weru gutire level engi ungithi no we ni okite ru bara ikirite hau ni ho bara eri kama udeto hau bara hau ya ngucanio cia makanitha tondu andu aya ni mokire muno na ru thina ni atiriri inyue kanitha wanyu bia ni iroragwo wega kuria no yo bia iria ni ndiramukira ni ndicio ina mutumia wakwa na mwana wakwa thegio bara hau tumana mundu thiini wa studio ugwitwo Mwangi wa Gatundu igayo ni prophet na ni tukoragiria maundu macio megie uhoro wa watho na kanitha tuguthina mbere tukirikagiria ni gwita andu aingi nigetha twaririe ndeto eno makiria kuringana na iburi riria mundu ari kama ndi ndauga uhoro tondu mundu ni warugamite na ni mathaa maitu mathia thengio muno mundu gwitwo Mwangi wa Gatundu turi gwita ringi thengio ona ni ndi mutatwari uhoro wa bara hau iyo ni ndereti tugwetha rucini rungi oke turore bara hau ni ngucoka mohoro ma thaa imwe cia hwaini na thaa 3 cia utuku umuthi ni wa Ngai rucio tutioi no umuthi ithe mutiraigua ni muraigua Njoroge umuthi ni wao ni wa Ngai tidei wega